Riu hatiri undu ta nganja kaunti ya Nairobi na munini wa ngavana thutha wa notithi ya Polycarp Igathe igie gutiga wira ta munini wa Mike Sonko tariki 31 mweri-ini uyu kuinikirira muthenya wa umuthi. Hari ndumiriri yake ya tariki 11 mweri-ini uyu igie gutiga wira, Igathe augite ni na ngoro nditu ndiratiga wira ta munini wa ngavana wa Nairobi gwikinyeria tariki 31 mwaka-ini uyu gugikinyeria thaa mugwanja, na ndirerira gukorwo itahotete kwihokerwo rugamiriri na utwarithia wa na mbere wa mihango ya kaunti ni ngavana. That I shall do justice. Na gugikinyeria thaa mugwanja muthenya wa umuthi, Igathe aitika kuo ringi kuhitukira rurenda rwa Twitter na kuuga akoretwo ari undu mwega gutungatira aikari a Nairobi na ni nguthie na mbere na kumatungatira na njira ya kuheana motaro ona thengia wa ukorwo itari munini wa ngavana ringi. Igathe ni athire na mbere na kuuga mogaruruku mari na hinya mauthi wa na mbere na maiyuirwo ni thayu mukariria mundu atua matua make ari wiki, na ta Kenya ni tukubatara gwithemana na maundu maria mangituma hinya witu wa gwitwira matua ure. Itua ria Igathe ria gutiga wira ni ria makiria Kenya na muno makiria aikari a kaunti ya Nairobi ni uria uruti wa wira gatagati gake na ngavana Sonko wonekete ugacirite o mundu ari na itanya ria kugacirithia miturire ya aikari a Nairobi. Namo mageria ma kunina ndugamano yao makiringa ihiga thutha wake kwaga kunyitikana niguo kugia na giikaro na ngavana Sonko. Riu uruti wa wira no thi wa na mbere wa kaunti ya Nairobi undu umwe na kuhingia ciraniro ciao kuri aikari a Nairobi gwatigwo moko-ini ma ngavana Mike Sonko amu gutire gicunji kia watho githathaurite uria kukihanika munini wa ngavana agitiga wira. Gutiga wira kwa munini wa ngavana wa Nairobi Polycarp Igathe ni gutiga ithenya inene utongoria-ini wa kaunti ya Nairobi, na aikari a Nairobi makirora ngavana wao iguru amahingirie ciraniro iria mamereire hindi ya kampeini. Handu-ini ha Kameme TV, njeta Kamau wa Mwangi.